Githomo kia mbere. Guthoma kuma ibuku ria Atomo 16 kamuhari ga 11 nginya ga 15. Tugikihaica meri kuma Teroa tugithie turungiriirie tugikinya Samotherake na muthenya uyu ungi tugikinya Neapoli. Kuma kou tugithie Filipi, itura riria riari inene thiini wa bururi wa Macedonia. Bururi ucio wathagwo ni Aroma na ithui tugikara kuo mithenya iganona. Naguo muthenya wa Thabato wa kinya tukiuma nja ya itura tugithie hugururu-ini cia rũĩ haria tweciririe ati ni hari na handu ha kuhoerwo. Tugikara thi tukiariria atumia magomanite ho, nake umwe wa aria matuthiururukiirie ni mutumia wetagwo Lydia wa kuma itura ria Thuatira, wari mwendia wa nguo cia rangi wa papu na muhoi Ngai. Nake Mwathani akihingura ngoro yake agituma yende guthikiriria uhoro uria waheanagwo ni Paulo. Riria we o hamwe na andu a mucii wake mabatithirio, agituthaitha agitwira atiri, angikorwo ni mutuite ati ni njitikitie Mwathani kuna, ukai mugaikare gwakwa mucii. Agigituringiriria muno tugigithie. Icio nicio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gucokerwo tukumiona kuma thaburi 149 na ricokia tugucokia ta uu: Mwathani ni akenagio ni andu ake, Mwathani ni akenagio ni andu ake. Inirai Mwathani rwimbo rweru, mukumiriei kiungano-ini kia andu ake aria ehokeku. Israeli kena ni undu wa mukombi, canjamukai andu a Zayuni ni undu wa muthamaki wanyu. Icokia: Mwathani ni akenagio ni andu ake. Gocai ritwa riake mukirugarugaga, mukumiei mukihuraga tamburini na ngita. Ni undu Mwathani ni akenagio ni andu ake, ni aheaga aria menyihagia uhotani. Icokia: Mwathani ni akenagio ni andu ake. Andu aria ehokeku ni makene ni undu wa kuhotana, ni marare magikunguia utuku wothe. Ni magoce Ngai maniriire, ucio ri niguo uhotani wa andu aria ehokeku. Icokia: Mwathani ni akenagio ni andu ake. Rwimbo rwa Injili. Alleluia, alleluia. Roho uria uguranagiria uhoro wa ma wa Ngai, owe uria umaga kuri awa, ni akaheana uira wakwa, ona inyui ni mukaheana uira wakwa. Alleluia, alleluia. Guthoma Injili theru ta uria yandikitwo ni Johana 15:26 nginya 16:4. Yesu akira arutwo ake atiri, riria muteithia agoka, uria ngamutumira kuma kuri awa, na niwe Roho uria uguuranagiria uhoro wa ma wa Ngai, owe uria umaga kuri awa, ni akaheana uira wakwa. Ona inyuĩ ni mukaheana uira wakwa, tondu ni mukoretwo hamwe naniĩ kuma o kĩambĩrĩria. Ndamwĩra maũndũ macio nigetha mutikanatigithĩrie kũrũmia wĩtĩkio wanyu. Nĩ makamũingata kuma thunagogi-inĩ, na ihinda nĩrĩgakinya rĩrĩa mũndũ o wothe ũrĩa ũkamũraga inyuĩ agakorwo agĩciria atĩ agĩka ũguo nĩ Ngai aratungatĩra. Makamwĩka maũndũ macio mothe nĩ tondũ niĩ matigana kũmenya ona kana makĩmenya awa. No ndamwĩra maũndũ macio nĩguo rĩrĩa ihinda rĩgakinya rĩa kũmwĩka maũndũ macio, mukaririkana atĩ nĩ ndamwĩrĩte ũguo. Injili ya Mwathani. Nĩ twagũkumia we Kristo. Rĩrĩa Yesu erĩire arutwo ake kĩheo kĩa muoyo mũtheru,
nĩameruhĩirie kĩĩrĩgĩrĩro atĩ wĩra wao wa gũtambia injiri nĩũgaciara matunda mega marĩa matakahuka ona hĩndĩ ya mĩnyamaro. Na ithuĩ arĩa tũrũmagĩrĩra Yesu Kristo nĩtwahingĩirio kĩĩranĩro gĩkĩ gĩa kũheo Roho Mũtheru ũrĩa ũtũguũragĩria na agatũmenyithia wendi na wendo wa Ngai. Iheo cia Roho igagĩtũteithagia kũũmĩrĩria rũgendo-inĩ rwa wĩtĩkia. Ngai kĩhoti yothe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru nĩgũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Wĩtĩkia Witũ kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Wĩtĩkia Witũ. Nĩ mathomo ma mitha ma o mũthenya o kĩroko rũcinĩ tene, no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Wĩtĩkia Witũ ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Wĩtĩkia Witũ rurumo, Wĩtĩkia Witũ rurumo, Wĩtĩkia Witũ rurumo, kana rurumo kĩciko.